Magiri ma andũ arĩa matanakũngũĩra thigũkũ na njĩra nene ona kana njĩra o yothe gĩcigo-inĩ gĩa Thika nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa onjoria taũni-inĩ ya Thika. Gĩkundi kĩrĩa kĩĩtaga Thika Family gĩgĩtambia wendo matũũra-inĩ ma Gacagi, Umoja na Matharau, arĩa magunĩkĩte makiuga ũteithio ũyũ ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũtũrĩre naguo mũtũrĩre ti mwega tondũ mũndũ wothe no kaya arakaya. Tondũ tarĩu niĩ ingĩhe ciana, tarĩu ndirĩ wĩra, nĩkĩo atũma njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũtũrĩre, tondũ korwo ndarĩ wĩra-inĩ ona ũmũthĩ ndingiuma kũndũ kũrĩkũ. Ũguo Ngai-rĩ nĩwe ũteithanagia na nĩwe ũrehage na nĩwe ũmenyaga kĩrĩa andũ mareka. Nĩndakena mũrathimwo wega andũ a Thika, mũtũheage oro ũguo na ciumage nyingĩ na muongererwo guoko-inĩ kwanyu. Ona mũciĩ ũmwe wa ciana nĩ wamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa ũteithio ũyũ. Gũkinyĩria rĩu twĩna ciana 45 na moritũ marĩa tũngĩkorwo namo nĩ ta ma kũrĩhĩra ciana imwe thukuru, kũrĩ imwe o andũ a Thika merutĩire gũciteithia, na irio ciagĩthira no tũrĩbatara ingĩ tondũ irio cikĩrĩagwo o mũthenya. Ahũri biacara a Thika Family makiuga ũyũ ũkoretwo arĩ mũtugo wao o mwaka, makĩenda thirikari kũmahũthĩria mũrutĩre wa wĩra mwaka wa 2025. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhutie, kana mũndũ ũtarĩ mũhutie ũkanau maũndũ mathũkĩte magathũka, thirikari igacoka igakinyĩra nginya tũbiacara tũrĩa tũnini tũhũragwo nĩ andũ aya the middleman, ciothe magakinya ciothe igakorwo nĩ thũku. Koguo mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno na thirikari ĩtangĩmenya ũrĩa ĩgwĩka, na bũrũri witũ ti mũthĩnie nyambe nĩ mwĩra andũ aitũ. Bũrũri witũ tũthĩnĩtio nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraiya indo cia mũingĩ, ũkabira, na tũkatuĩka atĩ tũtingĩhota gũkũria indo citũ na no tũgerie indo Tanzania kana Uganda. Ngai nĩ mwega. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.